Negado cia mwanya mureru wa Three Stones TV ni gwitikira guikara haha ni twacokereria na gicunjĩ gĩa kĩrĩ kĩrĩa twĩ nake mũtumia ũgwĩtwo Beth Njeri kuma kũrĩa Mathioya ni Murang'a County na kĩrĩ haha agĩtũhe rũgendo rwake rũrĩa akorirwo akĩgĩa na mũtino mũtino ũrĩa wamũnyitire kana ũkoretwo ũmũnyitĩte kwa ihinda rĩa maita matatũ na akorwo akĩyũria njuraĩ kaĩkoragwo na kĩ nĩ mũtino ũrĩkũ na hihi wewe hau na wĩ mũciĩ no twendo nawe ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra hihi nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ makorwo magĩcokacokera nĩ ũkoraga thĩinĩ wa mũciĩ tũrorete rĩu mwena ũrĩa mwega atĩ kwambĩrĩria mũndũ ũmwe nĩ mwarimũ bamĩrĩ ĩyo yothe mũgatuĩka mũrĩ arimũ gwakorwo okorwo nĩ mũrimũ kũrĩ mĩrimũ ya kũinheritwo no ndigwĩciria accident nĩ mũrimũ wa kũinheritwo Njeri akĩrĩ haha na nĩ makaya make arakorwo agĩgũkinyĩria no nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩmenya tondũ agũthirwo harĩa grobo agĩthiĩ wĩra nĩ kuga arĩ na mwĩhoko wa kũhona no rita rĩrĩa akorirwo akĩgũthwo gĩtarũ mũtũrĩre wake ũkoretwo ũhana atĩa ũkĩmũrora wega kana ũkĩrũthĩrĩria wega arĩ na cuma ĩrĩ kũgũrũ-inĩ gwake cuma ĩno ekorire nayo atĩa nĩ kĩhonia kĩrĩkũ kĩ thĩinĩ wa cuma ĩno na cuma ĩno ĩkĩrĩirwo bũrũri ũrĩkũ na hihi ũteithio wayo mũnene nĩ ũrĩkũ kana hihi haha nĩho mũico ndarabatara ũteithio ũngĩ no kũnyua ndawa egwatĩre kũhona thiĩ na mbere na gũtwarĩria namba nĩ 2233 gĩbũgũ Njeri ũgĩthiĩ kũgũthwo grobu wathiaga wĩra no ũkĩgũthwo gĩtarũ waimaga thibitarĩ aha rĩu kuma hau gĩtarũ nĩ ngoretwo na mũtũrĩre mũritũ mũno Njeri ngendia indo ciakwa ciothe ngendia nginya nyũmba yakwa ya gũikara kuma hau ngĩhinyĩrĩrĩka piũ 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 ngĩaga ũndũ ona ũmwe ngĩka ngĩkaĩra andũ a itũra arĩrĩ rĩa Zimmerman na nĩ marũgamĩte nani ona arata akwa nĩ makoretwo marũgamĩte nani mũno nĩ andũ aingĩ marũgamĩte nani na rĩu thutha wa gũkinya mũico piũ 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 wagũthwo gĩtarũ Njeri nĩ wacokire thibitarĩ kũrĩa werĩtwo nĩ gũthiĩ wa ũrigitani ndauma gĩtarũ ndeka accident gĩtarũ ndatwarirwo Kikuyu Kikuyu ngĩkwo first aid ũgĩtuĩka ndagĩtarĩ ndarĩ kuo ngĩkwo first aid haha tondũ ndaunĩkire haha na ngiunĩka haha no rĩo na thĩna kũgũrũ na ngumĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa haha rĩu ningĩ ndatwarwo kũu ngathiĩ mũciĩ ngĩigua ũru mũno ngĩtwarwo Kenyatta ndatwarwo Kenyatta nĩguo ndekĩrirwo plaster na guoko ngĩheo kĩra gĩa gwĩkĩrwo rĩu ningĩ ngĩcoka o rĩrĩ rĩngĩ kuma hau nĩ ndĩrona wĩna cuma kũgũrũ cuma ĩno mũico mũico wekĩrĩirwo kana gwathire atĩa ũgĩkĩrwo cuma kũgũrũ kuma hau thutha wa gũthiĩ thibitarĩ nakĩ nginyita indo ciakwa ciothe ngĩendia Njeri ndigĩtwo na photocopy ya indo iria ndarĩ nacio rĩu kuma hau ndambĩrĩria gũkaĩra andũ a wendi mwega nĩ ndeithĩkĩte na makarũgama nani he evangelist Nũngari nĩ okire na akĩigua kĩrĩro gĩakwa na akĩndwara Kameme mũiguithania kũu nĩkuo ndekĩirwo mũcango nĩ andũ a wendi mwega ngĩtwarwo India aha ndũmĩrĩri ya gũthiĩ India yumĩte thibitarĩ Kenyatta tondũ kũu nĩkuo manjĩrire we ũngĩteithĩka korwo no ũthiĩ Kenyatta korwo no ũthiĩ India nokuo ũngĩteithĩka India nĩ marĩ mahĩndĩ na Nũngari nĩ arũgamire nani mena mũheshimi wa Gathoni wa Mũcomba makĩnjĩkĩra harambĩ na ngĩthiĩ India ndathiĩ India nĩ ndathondekirwo wega kũgũrũ gũkũ Njeri kwarĩ gũkuhĩ nĩ kũigananĩte nĩ kũigananirio gũkĩiganana gũkũ na kũrĩa kũngĩ gũkũ na gũkũ kũngĩ na haha hagĩkwo bone grafting makĩruta ihĩndĩ haha kahĩndĩ kanini haha magĩtukania na mahĩndĩ mao makĩnjĩka haha bone grafting cuma ĩno ũrona ĩkuĩte cuma 14 ici ciĩ mwĩrĩ kana kũrĩ ingĩ thĩinĩ ici ciĩ thĩinĩ ici wabataraga mũigana wa mbeca cigana hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ India hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ India ndaberetwo nĩ 4.5 no ndathiĩ India mbeca nĩ ciaingĩhire tondũ ndekĩrwo operation inya na niĩ ndoĩ ndĩrathiĩ operation ĩmwe no ndathiĩ India nĩ mambire gũthambia kũgũrũ makĩruta nyama mbuthu
makiruta giko byothe kira kiagiragia ihindire nyitane iyo ni yari operation ya mbere takinya kuo ru nige maisokire makijika 3 in 1 kuikurutwo ihindi haha kuigananio kuguru na kuyurio ihindi wakerendia kwa ihinda rigana atia mweri hakuhi mieri iri urigitagwo wacoka guku muturire niwathire ukirituha kana niwaiguire ni ta wahonahona kuguru ni kurathie wega no muturire wakwa ni muritu tondu ndiri ona ki ona ndiri kindu ndatigirie ona ni thiri ndatigirie thibitari ona uri urandumire guku kana uria ndiramenyire wi murwaru njeri aranjirire ni ubatarite guthie India ni kuria India makwirire ucoke kana ni kliniki cia guku ni uthia kliniki ni uthia kliniki Kenya no na kuria India manjirire njoke sumeno ri eno ni yumite haha eja aho ereja ru ni marauga njoke ni undu wa sumeyo na ihinda haha bado ni marenda kuyuria o ringi makurite thutha wa ihinda rigana atia ucoke kana ni kliniki irauga uthia kliniki njoke February o wa ucoke ni makuhete a statement ya ucoka February ndari njoke February aha na no ya hotire ni undu wa besha ni undu wa besha uthia kliniki ku dia kliniki ne ma hospital maigana wiki wiki maita meri aha utwara ho no jeri ni turenda kuku understand wega muturire waku wita mutumia atumia ni andu merutagira wira na ni andu akwiumiriria utumia ne murwaru igua gaiga ati atumia tutirwaraga na ni matumia matirwaraga no kione ko gwo ni mundu wiumiririe ona ni ona ni ndirikanaga cigo cia mami na haria ni ndimuririkanaga na ngacokia ngatho ona ni uri anderire ateguthaiga biathaigagwo aha ni njokagia ngatho tondu rimwe ni ndirikanaga mundu umaga thukuru agagutuma ni urario ni mutwe agakwira no nginya uthi ngari mutumia ndarwaraga aha cigo icio ni cia njukire ngihura nguo na ruo ruingi riu ndaiguaga ciugo cia mami matu-ini njeri mutumia ndarwaraga ngauga o ni riu riu ndirahura nguo na ndi na ruo nikio mami anjiraga mutumia ndarwaraga njeri ni uracoka India ubatarite gucoka India riu ni hindi o yothe ingenyita mbeca na kiria kigiritie gukorwo gicoka India ni mbeca ni mbeca wagiriirwo urabatara mwigana wa mbeca cigana ndirabatara mirioni mugwanja cia guthie kuiyuria kuguru guku ringi na guthondeka kiande nigetha ucokererie uhone na ni njui kuri andu a wendi mwega maratwirorera njeri muthenya wa muthi na makuwite kirathimo kana we ukuwite kirathimo kiao marabatara tu guguteithiriria megwatire kirathimo kiu ni njui mundu ugwitwo njeri ni aimite kuria gugwitwo mathioya kuri atongoria thiini wa kaunti ya Murang'a kuri na atongoria kuri na Mwangi wa Iria kuu kuri na mundu ugwitwo Sabina Owajiro Owachege ari o kuu ona njeri ena mumbunge wake na ni undu wa bata muno makiria korwo atongoria aya a Murang'a no manyite njeri mbaru by the way mungiyita njeri mbaru ndarabatara gukorwo agietha uteithio ngikundu oguothe tondu nie ni njui mungirutira no muhote na njeri no ateithike makiria muno njeri ndangihota guikara ari ika na ni arabatara uteithio guruguku kuri cuma ija na ni arabatara kumenyeka niumite nja niki ni nyama inyitanite akahona tondu mwihoko wa njeri na mwihoko witu na wendi witu ta Kenya ni akorwo cuma ino yumite tondu kuguru kwa njeri ni kurikitie kunyitana na nigetha njeri gikino giake na muturire wake ukorwo ugithie na mbere ta wa mutumia ucio ungi toguo waiga atumia tugaga tutirwaraga na mutumia ni wa kwikira hinya oro undu umwe na kuga ni ngutoria tondu ugiroretwo ni ciana iguru ri kana uroretwo ni ciana cianyu iguru ri no kinya wihe hinya no njeri onake endaga kwihe hinya ni arabatara uteithio na ti
uteithio munini ni uteithio munene no uteithio wa naihenya kuna ni arabatara gukorwa gicoka iria na riu ni mucerere tondu agirirwo guthie February kana mweri wa iri mwaka uyu githokorwo kana urigitani wake ukorwo ugithie na mbere no ndahotete gukorwo agithie ni undu wa wagi wa besha na ti tupesha tunini ni tupesha wetu ige milioni mugwanja ti besha nini no he mundu ti besha nini no hari maithoini magai ni taifushia ariaritho kuona andu a Muranga tunginyitana urundu mwe na a Kenya ni undu tungihota kuhingia na thiku imwe uguo we uranyindorera ni ubatarite gukorwo ukiariria Jerry namba yake ya thimu iri haha mitamboini ya Three Stones TV na ningi tukirikiriria Jerry ni gukorwo agitwira njira icio ingi tungihota kumunyita nacio mbere iyo Jerry tukorwo tukimenya mukoragwo uikaraga ati ikaragwo na mitangiko gweterera mundu uriuka ndiri undu ingiikira Jerry mundu angiaga guka wikaga ati ni ngiikaga muno ngiikaga piu ndiri undu ingihota kwiikira muturire ni ukoragwo ari muritu ni wacenjirie piu na ni ona no njuria andu othe mathiaga barabara hau niho ngukaga mundu wothe ukoragwo thiini wokui mundu wothe ukoragwo thiini wokui ari personal ka yaku maika ari ngari ya matatu mundu amenyage ona atekuririra mioyo ya andu ariragire muoyo wake tondu njiragwo uria wanguite muthenya ucio accident ya mbere nida ati nidanegenaga ngari-ini na ngimwira njige haria muthaiga no ndanjigire akirega tondu ngari iyo ni yatengeraga muno aimite na tauni ukigia aimite na tauni na Nissan ati nidanegenaga no ndereba ucio ari muriu ni wega mundu amenye mundu wothe amenye njohi ni gikeno giaku ti wega kunywa njohi uri wira-ini nyuaga njohi warikia wira ukiririra muoyo waku tondu no korwo we ni we ndereba wi baba wa mundu uri mwana wa mundu wi muthuri wa mundu na andu acio othe ni marakubatara Jerry mundu athiagia kimenyaga ungiehera umuthi ithu no twage ringi kwaga kuona bata waku no hari andu utagakua ngoro-ini ciao magutura makuririkanaga magutura mariraga ni undu waku koguo ona endereba na ni ahanywa njohi ni atwarage ngari amiga parking agathia kanywa njohi no ti athia anywage njohi akoya ngari agathia barabara mutu wa mutino cio wa hesabu wa hutiria ndwigana ndari wone hari ona andu makuire no ni ni ati ndari muru muno andu mauganie ndikuhona acio matari uru makihuruka ni tondu ngai ena gitumi amen na tigetumi uguo Jerry ni gitumi kinene amen na nie ni ndihokete ngai na ni njoe ngai ni ekaga maundu manene andu mana the operation ona inyanya ona ikumi mundu ucio agetwara na mundu ucio agatuika testimony kana wira wa kumagiriria andu aria angi na mururi wa Three Stones TV Jerry ni ahutia kindu gia bata muno ate hederia ugwika urundu wothe Jerry takiuka niguo amen uyiko nduro wothe ukamenyaga hena mundu ukurigicirie no kuro hi niwe we broti ukoragwo kiaria uru no he mwana ureruta kwaria hau hani mieri waragia miuru mwana ucio ni anyitaga na agatuika mundu muru thutha-ini we ukuite kana we ukoragwo thiini wokui undu uria wothe ukoragwo ugiika thiini wokui waku wedi wiriragire muoyo waku tondu mwarira muoyo waku ni ukuhonokia mioyo ino ingi toguo we ukoragwo ugitwarithia ngari wi muriu ni wa advice ni Jerry na nie ho tunyitanire na mwiroreri wa Three Stones TV ati njohi ukorwo ni ukunywa nyua wi gwaku kana nyua hindi iria utari wira-ini no hindi iria ukunywa coke ukue andu ni miturire ya andu uraikia thina-ini kuona Jerry e thina-ini ni undu wa mundu wanyuire agicoka akioya ngari wira wa utire kie mwambiriria ugitari mwico wakio Jerry akorwo agitwira uria tungihota kumunyita na njira nguhi kana na njira ciothe anginyitikaga na aikaraga rwicambuha haria ungihota kumucerera Jerry
tutana kinya ugwecia ni wega unjire kana thirikari ya Muranga ni kunyitiriri acha ona jiro yothe ndiri yaki icio reke tukinyie hau tuge gukinyira ati mudu akwenda kunginyira no wanginyira taru ndimitamboine nguonekana kundu guothe na ndiregete mudu ona umwe wakuga ni eguka oke nenyonete andu manyitiriire na mbere nene njokie ngatho kuri mundu wothe wananyitirira Jeri ona koro kuri angi managereria ruo rwa ngoro na reke ngwire Jeri ruo rwa ngoro rwakwirwo ciugo rwe ruo gukira cume noro na njikiritwo tondu kuri utikagi advantage yoria we uhana agakubandika kiugo kirio gyothe ariona Jeri ndanetwo mumaraya ati nduraga Nairobi tondu wa umaraya tondu mundu arwara rithi ndagithia kwi mami wao ndiri ndathi kuri mami Jeri kwi mundu ngi uje kana wina kana ee ni ndina mwana mwana ucio wakwa ni athire njiguaga akoragwo kitare na ndukaga ni kuigua wiguaga athire kitare nau ndiũĩ ũrĩa athire kitarĩ tondũ nĩ kũigua ndaiguire e kitarĩ nĩ mũirĩtu wa mĩaka ĩigana ena 28 no wende acoke no nyende aha mwarĩrie nyambura o harĩa hothe ũrĩ ndanakwĩra na ndanakwĩra nĩ ngwendete ona korwo ndĩna ciana cigana tigari wĩ wiki ndingĩaga gũkorwo na wendo waku ona rĩu wĩna space ngoro-inĩ yakwa nene na nĩ ndĩrakũhĩmbĩria harĩa ũrĩ na wendo ũcoke nĩ ngwendete nĩ ũndũ wa mwĩkire mũru kana athire nĩ ũndũ wa kũrwara gũtirĩ ũndũ ndamwĩkire mũru athire wĩ mũrwaru kana rĩu athire ndĩ mũrwaru tondũ ona ngĩka mũtino arĩ cukuru college ona akĩrĩkia akoragwo kitarĩ aha hale itangi kwira ni hawa na ni mwara na gidi na jere yothe jere ya thimu kana ni mweni ya kuwa ya ni mwede ya kuwa ya ni mwe na thimu mana dali Gwesiri ya etako Nyabura Nyabura ni joe ori okitare na ni urato igwa toru tulalie na rudi omiru ya urutetwa ni mamu wanyu uruwa gekoyo na ogikuru we kitare kitare tikuraibu na mushi okuru ni pia wagite no wega uthie page ni ya Jeri wa Njenga ya Facebook undigirire ndumiriri nguhi hau ni gukorwo ngigwetha okuru ni pia ni tugutigirira ni wacoka Nairobi na turacoka Nairobi ni guteithie mamu wanyu uteithie ra mamu wanyu arenda no gukuona tu ngoro yake igie na thayu akuona ni ekuiganira mau mangi atwarithie muturire wake na mbere tori akuretwo agiikara no akuona tokorwo ni we ndawe ĩrĩa etereire nĩgetha akorwo akĩgĩa na thayũ wa ngoro oro ũndũ ũmwe na meciria kĩndũ kĩu kĩngĩ ũteithia wa mũthĩni rĩ ndakĩragwo nĩ ngai agwatagia ngwatio nĩgũkwĩrĩte ũguo thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere akĩragwo kĩrĩ marũme gĩkoragwo kĩrĩ kĩgariũre tũngĩgariũra Jeri maita merĩ na kũmũhe ũteithio no arũgame na tũmũhande eta mũtumia onake aikare ta atumia arĩa angĩ ona niĩ ndĩ mũtumia nĩ njũĩ ruo rwa atumia na mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo ũtorĩa njugire Jeri nĩ arenda ũteithio Nyambura nĩ ngũkwarĩria oro rĩngĩ ndĩ mũirĩtu na nĩ njũĩ airĩtu maũndũ marĩa hihi ndĩna no korwo waingĩhire mũciĩ ũkĩũra na airĩtu aingĩ nĩ mendaga gũikara maica comfortable no nĩ wega kũririkanaga ruo rũrĩa mamu wanyu enaruo na nĩ wega kũmũmĩrĩria tondũ to kinya ũmũhe mbeca ndarabatara mbeca kuma kũrĩ we arabatara tu akuone ngoro yake ĩgĩe na thayũ Jeri namba yake ya thimũ nĩyo ĩrĩ hau mĩtambo-inĩ namba ya paybill namba itakiũĩ kana Jeri wĩ nayo hihi no wĩre mũrereri nĩgetha tũinĩkĩrĩrie tabarĩra harĩ ũndũ ngwamba kuga Jeri nĩ njũĩ Kenyans nĩ ahoi na nĩ tũhoyanagĩra nĩ ndahoya mahoya mũndũ wothe akĩhoya mahoya make ma rũcinĩ agĩkoma ahoyage na rĩtwa rĩakwa akagweta rĩtwa rĩakwa mĩtino ĩno ya July na gũtũra thĩ mĩaka 14
ingiona thite na maguru makwa no ngene na ihoya ni njui ni rio mbere ya maguru mothe na ihoya ni rio rifunjaga maguru mothe mema ngoma mothe ni mathiraga ni undu wa kuhoya andu madirikane muno mahoye thank you muno wina na baya paybill number paybill number ni 62 54 double 3 62 54 3 niyo namba ya gũteithĩrĩria Jerry nĩgetha akorwo agĩthiĩ India gũkorwo akĩgwatĩra ũrigiti na kana ũrigitani na arabatara mirioni mũgwanja kũrĩ igera cia ngoma cikoragwo cioereirio mĩtũrĩre ya andũ matiganĩte na hihi mũndũ nĩoragia nĩkĩndekire hihi nĩ mũndũ wa gũthiĩrĩire hihi nĩ kĩndũ kĩahandirwo mũtũrĩre-inĩ waku kana wa Jerry kana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ ona wakwa no ũhandwo maũndũ maya mothe mangĩninwo nĩkĩ no kiugo kĩa ngai tondũ ngai ĩgĩte twagwa magũrũ-inĩ make tũmwĩhokete na twĩtheretie nĩagatũigua na hingie merirĩria ma ngoro citũ namo maũndũ maitũ matũthiĩre wega ta ũrĩa we endete tondũ ngai igaga mũbango wa ngoma nĩ kũnyarira na therĩa nake mũbango wa ngai nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe eyũmbĩire na moko make ena gĩkeno nĩararĩa na akanyua na agaikara na kiri nake yonera muoyo wa tene na tene tũhotirikie mwambĩrĩria ũgĩtarĩ mũico wakĩo no tũtana kiuga nĩ ngũrĩrĩri maninagwo nĩ gũkĩa teithĩrĩria Jerry namba yake ya paybill number ũcokerere oro rĩngĩ nĩ 6-2-5-4-3-3-3 kana 6-2-5-4-3-3 niĩ hakwa ngetwo Jerry wa Njenga tũkegwatĩra kana tũkanyitana na moko tũkauga Jerry nĩekũgĩa na kũhona na ũteithio wake nĩ ũkuoneka ũguo na kwatikũ ũngĩ nĩ kwa mahiga matatũ gũkũ muoroto witũ akoragwo arĩ gũcokia rũĩ amũkai